ngimenya atiriri andu aya ndeithagia rucio no macoke manjurie no rakwirite uke ndieka ni uranyita no ngimenya handu haria itangiorio no gukwirite uke ni kambuni-ini iria ni sainite contract nayo taruira andu ni maranyonire kuria kwa Good Vibes. Am I a woman? No ni ndi ku ndirari wira ndirarugamiriire kambuni cigana ithatu kambuni icio ira ni ona mundu akiuga ndirari gwatumia na gaki ni no ruhindi rahuraga ni kumenya nginya kambuni ni ikumenya mukurino ni aguthiite gwaki gwatumia na githe tugukirihwo ciana citungire kumwira undu umwe provided uria ureka undu ucio ni urakurehera ciringi na ugagwikirira ciringi muhuko waku. Stay focused. Undu wa keri onakorwo ni mohoro uretha wetha o handu hamwe ungiambaga kuroka gakambuni gakuhe wira onakorwo mwiguithaniithie maita matatu muongerere ringi rimwe one kio giaku atatagira muri muna kafiu taiki konde mukiu ngithie supermarket ngekaga life otuku ngionia andu kabagara nikagu na ciringi ngiri. No, am I making sense? Yes. Ati ukuguraga ngiuga oyo ukai quick mart kabagara nikagu na ciringi cigana. I'm very wise. Tondu ndiramenya ona no kuru ene kabagara metoro. But yatikaga mundu ukamera karakuhwaina na twirire mutu quick mart ne mugu. He customer marathire mareka atia maragura we kitume tu tari ungie ha mwisho odo nyone content mweka omine jigwa kata makiuga andu aria makoyaga wira niguo mapostaga gukira mutumia waku ndimwire ana mutumia wako tuwa online mundu uria batie gupost piu tarago muthe posti damari nyandike ni mwageithio ni Dama or Dama Mobile Spares. Ugithie kurikia Dama Mobile Spares angikorwo ukurorete thimu yaku uguo wona ekuo gicicio ni umenyaga mundu uyu ri tibica ya Dama gutwikagirira akwendaga umenye thimu yaku ni ekuo gicicio rucio ukaroka kwau kwa Dama atiriri mundu ucio no agikunyongerera mucara andu aitu kuko ni Nairobi hari mundu turaga stage haria tirum agathagiriria ngari cia guthie cia 20k aturaga hau ukamuria ni mekunjiga kagoco akwiraga na ndaramenya kana ni urigwo kana ndugwika atia ndugwigwo tondu ndathiaga no tondu wira wake ni oi no akugathiriria uingire uthie no agitige kugathiriria beba wira ni kambuni rutana ngoro yaku yothe muthenya umwe ugetwo ni kambuni nene ikurihe mbeca nyingi nginya andu marigagwo urarutire mbeca mecire kine kinya muigite rungu ruri whereas gutire kindu wikite atia uigite igwe ndo kumwira korwo kumutire tu karango no ritume ugie na ukonde gikurihaga wele muthire uria ugwika atia ukwenda no mutikaheneke kaida nyururagio kiria mundu ahandaga ndenda tobe tugenetha ibungo igiri DJ Soni nigetha nyambe negere ndungata ya Ngai atuhoerete etiguoi na umuthi ndi mukenu na hari andu matararia umuthi ndi mukenu muno kuona my great friend muthuri wari ndigwo kiama ni Ngai Ngai akimuiguira tatu akimuhonia na ndiramenya nginya na guku mbere njira Ngai akugeretie ti ya muthiururuko Apostle John Paul onake akinyire tene hurira inuka tena ya Ngai ugiru wega tena na githiu kinene tuhutie o ibungo igiri cia wimburwanira tuhoerwo turikia kuhoerwo ndimwire hau hangi uria tugwika twende dije oya guoko na iguru ayo ahora kwa biko Come on,
ũngĩenda mwathani agwĩkire. No harĩa wendo abangire Patson agĩbanga. Ngai angĩenda gũcenjia maica na mũtũrĩre wa mũndũ ũyũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, auge Patson ndakaheo lift rĩngĩ, auge Patson nĩ akwĩrũgamia rĩngĩ, no ta ibu ciarĩ aritho tu. Andũ arĩa Ngai anacenjeria mĩtũrĩre ta niĩ, nĩ njũĩ ndĩhũthĩraga ihinda inene, ĩhũthĩraga o kahinda kanini nginya Ngai agekĩra nganja kanua-inĩ ka arata akwa hakuhĩ, makoria mũndũ ũcio rĩ agereire kũ? Ngai ũcio ũgeragia arata a hakuhĩ a mũndũ arogegia mũtũrĩre wa Patson. Ngai aromũcenjeria mũtũrĩre hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Niĩ ndĩrenda ũinamie ũthiũ waku nĩgetha njĩte ndungata ya Ngai. Nĩ ndĩramenya nĩ arĩkorwo na ihinda rĩa gũtwarĩria kiugo kĩa Ngai, na nĩ arĩkorwo na ihinda rĩa kũrathima Patson. No ihinda rĩrĩ ndĩrenda tũtaneta ndungata ya Ngai Apostle John Paul nĩgetha tũhoere twambĩrĩrie igongona ritũ. Ũinamie ũthiũ waku warie kiugo igũrũ rĩa ndungata ĩno na Ngai witũ nĩegũkũrathima. Rĩu mwathani ũrĩa ũkĩenda mwĩkire, no korwo wĩna maũndũ maingĩ maku ma kwĩhoera, no thaa ici hoera Patson. Tũtũraigua nĩ mahoya tũhoirwo nĩ arata matwendire, makiuga mwathani atũririkane. Ũndũ ũcio rĩrĩa waringanire na wendo wa Ngai, mwathani agĩtũiguĩra tha. No na ũmũthĩ mahoya macio ma arata aitũ na mahoya macio twĩhoyagĩra gwĩ kũndũ maratũtwara. Reke mahoya hakorwo hena kiugo Patson, kĩmwendithĩria wega. Ĩno mũthenya ũmwe nĩgakorwo ĩ TV mainstream, tiga ũmũthĩ tũrarugũria online. Ondũ gũtirĩ njĩra Ngai atangĩgera, gũtirĩ njĩra Ngai atangĩgera, na gũtirĩ ũndũ atangĩka.